Ngucanio cia gavana Anne Waiguru na mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ciaremwo gutubira iria-inĩ rĩa mbunge ya Senate riu icoketio o kihumo muturio. Riu cirethegea na uthio mweru uria uhocetio budget-ini ya mwaka uyu ya kaunti ya Kirinyaga, kuria mbunge ya kaunti iyo iriga guthukira wabici ya munini wa gavana ciringi mirioni 15 igacerehura mbeca cia mawakiri wabici-ini ya gavana kuma mirioni 60 kinyagia mirioni 1, mbeca cia wabici ya karani wa kaunti rungu rwa wabici ya gavana ciringi mirioni 111 ikaninwo kaimana, na ona mirioni 90 cia gwaka wabici ya ruhonge rwa wathani ikahurwo rwenji, ciothe mugaru wa mendekithia ma wabici ya gavana. Turamuberithia ni twarutire mbia cia wakiri mirioni 60. Ogwa kone bwendere tekira ta mundu mubonoku mirioni 60 icio Waiguru ni turakuberithia icio tutegukube ikuthi mbasari-ini. Ari agiro kureta kindu gitawo program based budget. No gavana aretire itemized line budget. Turekirire maundu aria mena bata ma mbeca cia mbasari ciana ithome, dispensary irite ndawa igie ndawa kuria gutegwake gwako Kirinyaga kure koguo bandu turabetirie. No nake Waiguru ndararumio atekuyuriria, akiuga ma MCA maremwo ni kumuhagura riu mamurutitie na hamwe makihuthira budget, akiorota ma MCA ni gucerithiria uhetukia wa budget kwiyongerera budget yao na ciringi mirioni 200 mugaru wa watho, na ati matina kuruhania wabici ya gavana kana minister wa kigina magika mugaruruku macio budget-ini. Turekirite mbesa budgeti cia maguta ma rori mararuta mbesa cia maguta ati rori tigoke gicugu. Turenda kumwira riu atige mbara iria areigirira riu na assembly na kuigirira andu igenyo. Turenda kwira gavana budgeti irumirire watho. The percentage ya kuri bandu ongerire na 56.6%. Ugo ni kuga atia mbia cia development isokete mwena uyu ikari bagasendera kwira maruya ikari bagakuria misayura nyu mikawa mandathi aria mararugo no itirathi kwa Wanjikku. Tukirikia budget process itu turadvisagwo ni guidelines iria controller budget arizire. Ngucanio ici igithie na mbere, aikari a kaunti ya Kirinyaga nio matekuona utungata uria ubatie kuma kuri honge ici cieri, ni amu gavana ndangihuthira mbeca itahetukitio ni mbunge ya kaunti, ona gutuika watho wa kimbeca wa mwaka wa 2015 ugite mbunge ya kaunti ingiaga kuhetukiria gavana mbeca, muthurimi wa budget no etikirie gavana ahuthire gicunji kia 50 hari igana kia budget ya mwaka ucio urari hau kabere, na ino noyo njira riu ihana ta ingiguna muingi wa kaunti ya Kirinyaga. Ngucanio ino ya utongoria Kirinyaga ndironeka kuhoroha ica ikuhi, na twara tuothe turorota kiama kia Jubilee kiria gitongoragia bunge-ini na thirikari-ini kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwaga gwetha kihonia. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.